Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Sabina Chege atusalamie. Karibu Mheshimiwa. Asanteni sana. Andũ a Kĩgumo mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩkĩ mũraikara ta mũtarĩ akenu? Nĩ mũkenete? Nĩ muona Kithure Kindiki? Tugaga njamba tikĩ? Nĩ mwamuona ũrĩa hana? Nyama itaingĩihũra mũkuha na hakiri nyingĩ. Mũtũkĩmenyete ũgeni na ngemi njega. Rĩu nĩ rũmwe rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano, rwa kahĩ. Nĩ ngatho mũno Your Excellency the Deputy President. Karibu sana Kigumo County na waheshimiwa wenzangu na wageni wote ambao wamefika siku ya leo. Utaniruhusu nitaongea kwa Kikuyu kwa sababu niko nyumbani. Karatigu andũ aitũ tauga mishiumaga nako nĩ inyuĩ mwanjiarire na mũkendua maitũ wa county mĩaka 10 no gatwahĩtanirie anga no ndaugire anga mũndũ gataumagaraga rĩ kauga no nyina ũtekaga atĩa ngiuga thiĩ na kauga mũmathire na ngĩthiĩ na ngĩgeria nĩkĩ mwambia gũtheka Karadi ageririe. Ndageririe nĩguo. Niĩ ndiarĩ wa timu ĩno ndarĩ wa timu ĩyo ĩngĩ. Na nginya ngĩgũrĩra mũthee iratũ. Tũkĩambata karĩma. Twakinya harĩa igũrũ tũkĩnyũrũrũka tũkĩgwa thĩ. Kamwarĩ ho. Twagũire hagĩcora kĩ? Na Ngai agĩtigwo arĩ o kĩ? No ngiuga asiyekubali kushindwa. Aithe ndirikana kogi na tondu Ngai no anyendete nginominetwo ngithie bunge na kiama kia Jubilee na tondu Ngai mbeo ya Ngai ndikaga atia na ndathie kuria ngiona ni wega tunyitanire na heshimi wanyu na thirikari ino to ni nyumugire mwokirire ki kana tiguo ndaigua mwaina ate mwainire atia Ebe tinyo mama thurire koguo andũ aitũ thirikari ĩno nĩ yanyu kana ti yanyu nĩ yanyu ya kwende na nĩ mũkwenda gũikara thirikari-inĩ nyonei andũ arĩa marahoera thirikari ĩno please niĩ ndoka kũmwĩra tondũ kwĩragwo cia mũciĩ tikĩ nĩ wega tũikare thĩinĩ wa thirikari ndaigua twerwo ũhoro wa thitima milioni nyingĩ twerwo ũhoro wa maĩ twerwo ũhoro wa barabara Edi maundu macio timo torenda kana inywe murenda siasa kana maendeleo siasa kana maendeleo na nemokwenda muthuri ucio gwetwo William Ruto arirehwo ne deputy wake guku kana inywe murenda ndagoke kana ni mwanogire ebe tuwe goke na nie tonde kairetu kanyu nemokwenda haria ndathie mbunge ngamwaregeriria garutaga mugambo wa Kigumo kaigweka wega tondu ngemishiumaga nako nyonie andũ aitũ ngone mũkũndũ mangarũgamĩre Kigumo mzee wa hapa kwetu ambaye huyo mzee yuko hapa eha muthuri ucio kena ihenya muno mimi nakuomba kwa heshima kwa sababu tutafanya empowerment lakini itakuwa sio sawa kama kuna mzee wetu hapa Kigumo ambaye mama bado yuko mochari for 3 weeks. Alikuwa akona SHA lakini bili yake ikakuwa kubwa sana 1.7. Huyu mzee amebaki na mtoto mdogo, kuna wengine wadogo na hana mtu wa kulilia. Na kwa sababu wewe ndio baba yetu. Hanao tuwe baba wetu. Na wewe umekuja na wewe umejileta. Mimi nataka ukumbatie huyo mzee, umpe pole na umsaidie. Anatigwa andũ aitũ. Muthuri ucio ateithĩke kana ndagateithĩke kana ndagateithĩke nĩ ti wega tũhurũkie mũtumia ũcio
Eo nirio ihwa riakwa ndita maito wanyu ndingeigua wega mutumia moshari na muthuri uyu niokire guku na ithe tiguo andu aitu tugaga atiriri na ndingiuga Ngai wakwa no indi mwathani wakwa nyokerera. Thank you mheshimiwa. I think mzee amenieleza ya kwamba alipatwa na hiyo msiba na vile kakuja vile umesema 1.7 na ile SHA nini imelipa 500,000. Kwa hivyo hii SHA inasaidia, si ni kweli? From 1.7 million already half a million imelipwa, imebaki 1.2, si ni kweli? Sasa wewe Sabina, sababu naelekea Meru asubuhi na mapema kesho, uende pale takupatia 1.2 million uende uji. Andu aitu ni mwakena, ni mwakena. Thiu ikare thi baba na ndikwenda uge undu tumwire arathimwo ongererwo nyingi na ndimwire atiri andu aitu ngirikia ciana cia Isiraeli riria ciarereire Ngai makiuga marenda guthie Kanani, Ngai amaheire u Musa niguo na akimwira matongorie matware ku. Riria makinyire werũ-inĩ ri makigĩa na inegene thabari mari mathie thikũ 40 mathire miaka igana 40 ni tondu wake ni undu wake wa inegene. Nie ngimuthaitha ndimutandukire nguo andu aitu ndimwira ni mwahoire Ngai, inyue ni mwahoire Ngai mukihoera thirikari ino, ndimuthaithe mutikanegene tondu twi werũ-inĩ na mahinda ma werũ-inĩ ni makinyaga na magakorwo mari maritu no tugakinya ki namwe ta ithuĩ tũtarĩ thirikari-inĩ tũranjoinĩra werũ-inĩ nĩ arĩa twacereirwo werũ-inĩ tũkoragwo tũmĩtie ruo totia na nĩ tũkoragwo tũmĩrĩirie mũno na tũngĩmũhoya mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre hamwe nĩguo tũthiĩ na mbere. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũkũhoera thirikari? Nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere? Betie sawa kana ndarĩ sawa? Nĩ amũtwarithĩtie wega ona gatarĩ nyama ũguo kahana? Nĩ amũtwarithĩtie wega biũ? Tuge Betie sawa na mũmũnyitirĩre wega ona wa maua na mũgone guo. Ngai witũ amũrathime gũkinyia hau na niĩ tondu nĩ njũkire Your Excellency umesema nitoe pesa yangu ulipe. Makofi ya Sabina Chege.